mikorane nyonire mukoro uria mugutumia ne uthiete kundu TV station na tiko ngire kwa mwari wa Roja watu mwari wa Roja gira tutimugweta guku no heni tutie twamugweta guku na tutire twakumugweta no tutike twaria uru ake tondu tunika kaire tiko nika tetagira wanjiku na ni muyu uguo ariskaga maisha make maundu maingi matangiario ni andu aya angi nginya andu mona mahitia na hunjia magakira namo nginya ta hindi ya Gen Z muthoni ndakirire muthoni na lini ngugi ni andu abata muno bururi na menyaga uguo gwakinya ni memerekia koguo muthoni tutikona uru nawe ithue ekuga we ndari akinyirirwo ni twaragia no kira tukatutie twacia kuno utire handu tungiana ire kuna ni mawega matheri wikite kwaria mari andu ingi maundu maria tangiari muthoni aragia matingiario ni andu ingi menda kwiendereria maheanago mawega muthoni ndarugama na msimamo wake makimwe rugamagirira Wanjiku as a whole ndeto iria itangiario ni TV station ici ingi muthoni ni ariskaga akaria atigane cia kinyira Gikuyu onoke guciaria na thimo ingi makaria matuite ni ta comedy magatukania na gathemba ikahana tari etagwo atia ati ni DJ nyamu yesa guthigithania movie akahana tari ciararia akaheana atiga message ni akinyira Mugikuyu wothe wi Kenya na kuu no kuriski ni mu Kenya niku kwende tongiario urari ogiethwo kwende tongiario urari runguro riri so no muthoni ni ariskaga koguo muthoni atukiaragia na igwe ni tuwi mawega na mauru tutingiana uru waku ni twendaga andu tawe ti andu maratetera mundu binafsi ati nigetha wikirwo undu we utetagira Wanjiku as a whole no kana waigua kundu kwina mawira hana Wanjiru hana tani athi akiranagira mawira ndonuhaga andu kuraigua kwina mae ukaigua ni era mundu ndiraigua ta wina vacancy andikithia ndina andu atatu njui manajini approach ete marenda wira andika andu atano haha andika andu 10 guku andika andu 20 maundu mwega waku ni wonanitie yani ibuku riaku ni riandikite ndu abatara riandikwo ni mundu wendo hana cio mandikagwo muthenya umwe magatiga mahura andu kana makarehaga mboco thuku ciaku ni tuwi ndwikaga uguo wothe wigitiine ndukire wira-ini yani nduri thirikari-ini na ni uhotete gukorwo gikinyia message kuri andu na ni uhota gukorwo ugiteithia ukira mundu wi wira andu mandikirwo ni andu macagurirwo ni muingi matari undu mekaga so messages information is very important rimwe information ni njega ukira ona mbia na muthoni na hota kumikinyia gwi Gikuyu kugerera kameme koguo ni tuga ni thengio na tukera Ngai ni thengio handikitwo the right person in the right position to kurio TV station cina andu ingi muno no ti andu ingi mangioka marira muthoni aragia ona githeke undu auga undu akoragwo ahitukia agacoka agatheka riu andu makarakana ni guthekererwo aria mathekererwo ni hindi athitangitwo ni guthekerera thirikari thirikari ya Kenya gigwetha ndu itagikwandikira ukarigwo jaji angimatuira na cira uriku kumathekerera mera gathemba ni marutaga wira mwega no nete andarehete thina gathemba aregete kuheo visa guthingoria kagathemba atangithie Jeremani iyo so anyway zero please niguo maigire ati ndimagwetaga Ruthi makongwetaga muthi na maiga ati nie ndimagwetaga tunyonanagia visa ya gathemba njikite yo ngatigia gathemba ngamuikia nja tiguo twikaga ni maheni ni twaragia wega wanyu tutiaragia ndeto cia kiria cia andu ati tondu ni mareka wega tukoragwo tukiumbuthura mauru na tutionete ri so gutire twagukinyirira tondu na tutiaragia ndeto cia atangathi muno twaragia cia hunjia guku na aini mikora yuke mundu turadress ni muici ni mukora twamunyitukia guku gutire kwariria no tukamwanika muici ni muici riu atutikaro tondu na tukianikaga ni aratake obvious no ni tondu ni mehia metwo mehia ni juga call a spade Gisakuri ni gitwo gisakuri gitietwo giciko kinene ni gwiragwo andu othe maigaga no wega andu aitu cio niwe Ngai wakwa uria ngoro yakwa ĩtũũraga ĩrirĩirie na nĩ njũĩ na nĩ ucio Ngai